temo cetho Simon ona nekezo kile kihonoka na ngionda honokire toro ni jamani tena ngoma maico maitho kwa maitho na ndakwetwo na nyungu na Saitani akiwa njikio irima ado karo imagination ne ati tutingiuga ne ati no yaririe we mwene augete yo ne ati agwere ari Nigeria no kwa ni agutoka atuwetikie kanorege yari Nigeria maundu mamo ruru tirwimbo tu nyenye mugwa atari rwimbo ni maundu mamuhapeneire getiribo keho na kwira ze na kwira uri andu aitu ni ende ndakomire thiku ithatu itari ndokera 3 days non stop tari ndokera akwira hindo niguo maundu ta mambekaga atia monekaga gukuwe okomete no mwiro waku we kundu gwitagwo Nigeria ndigwizia kwa mundu wacemania na Saitani live gutire imagination mucemania na Saitani live toto wira kwa ni muthi kwa semania no thi semania na mwiki ati ahuburia muvuto gone na kuguru kwa bunda we maundu macomea Mombasa thiriguraga mundu ajirire ende komethera ku Mombasa akaigua gukeinwo muti iguru aigua kwina ndasi nene muti iguru miti no itagwo mibuyu kiuga kwina ndasi nene muno na ni utuku wanyita akiuma no uria cereire no ndari kuo ne umite wege katia agathie uria mundu angigutiga nake athie gathabari ugakorwo nwe wi ku gwake riu nwe wari kuo riu no amenya akigua tondu ni hari mutu wa mbuyu wari hau akigua ndasi nene muno arigua ngita iragucio reke ngwire akaigua iraguza kodi iria Edarama koro mubuyu iguru naikwe mera akiuma na tozi akimurika na ni makiona kwina andu marare rwimbo iko ti andu ni nyau ni nyau ciainaga ndasi ati mubuyu iguru no ngano iria twaganagira cia twanyitwo ini rikaragia we toragia orangiriria Mombasa gwitu undu thiria kwirite gakwe mundu anjirire ati aguthire nyau iteke na Marindi na we kimwera ni tukuonana hwai aingireire bathi yau ari mundu rakwere icio irakenagia ni mundu gute mundu ugaga ni ndekire iko cio igwa mundu akiuga atiriri he mundu njui we ngwiraga rica mwaro riko na kama halipo raja oiguaga ati Mombasa kindu kia mbere okerwo kuu ndio thi wona muhiki muthaka ati umwaririe kwariria nyau ati muthia nake mwakinya rumu aruta nguo kone na mahungu ma bunda uragira ndirica kana rucini wathie mwaingira nake rumu mwakoma rucini ugekora wi mubuyu iguru wi hau uguo iria-ini ithe niguaga nĩ iria inene mariganĩtie narĩo hau na rĩragwo rĩ maũndũ iria rĩ maũndũ ũngĩkararia njiguaga mbũi ngumutha ni kwĩna nginya metagwo mermaid nĩ ũkũmuona atĩ ũikare beach-inĩ ũguo wone okite umite na kuwa okite tari mundu mwega muno ugicoka uge ate ugicoka one ne thamaki na guku thi na iguru ni mundu Mombasa kuwa ri ugikaranagia na andu makoragwo kuu ni makuhe aturugano kwa especially Waswahili wenyewe anakupatia story hata utafurahia isikorainie na uhoro wa Saitani kana uhoro wa majini muno ni majini ene ukaigwa ati kwi mundu ukoragwo na mumake ni kana ngurire nyau tigindu ge ithako na ngura nyau ndiri handu gwetetwo thini wa kirikaniro no hoya because I think even the heavens know that a cat is not a very good animal and they will think ati roro cio majini muno ara ni gutomo waku mundu anjiria ati ona ni itumago tunyau tu ni tutumago tugoka tukahingura tukaiambia angona kuyambia tondikete kau rejau oga kayangiyambia aku abia akureagira mbeca na ni jini
Ndejini ukiwa andu aria reke ngwire tondu ni na naikarania na andu mana korwo na kou ri ukiwa story ria makuheaga ri yes mayana story ugatheka ukagwa watheka ukagwa waigua ngano ici ukangirwo kaiga okay I say haya ti stories za jaba that is something even beyond yes something even beyond no ri no ukigwa taru gikario taru mundu gwitwa ina ina gikaria kweruga no taruru ri ni ukuona tara ona he taru tuge rikari ya muthoni ri megwa gwitikia niki megwitikia megwa gwitikia niki aikinya miaka 45 tigwa agakira ona na ngano icio ndahe gutisia hatiari ma hatiari ma ata samanite aigirire gruga taido ina ina ari mutitu kihururu hine muiki wari muthaka taki agicoka akimukunja akimuikia nyumba akimuikia nyungu makinya kuria mathiaga akigwa baba nimepata moja ndio hii baba yes ati akiona mundu acomoka ena hia na mirangirita ya ngurwe cia githaka na maguya mwiri wothe akimuria kana ni kwenda gwathikagira ngoma yes akimwira aca akiheo ruhia rwa murati na akiwa ndekunyua akiwa hingirwo irima ria ngoma yes uthikiririe turugano ta tuu ri tuone twega twanyihia hwai kana hihi mundu na niwe oragura ni kumuthikiriria kumwe time no ni wakorwo ni oragura no ti atinde na kuna inegene atinde wene oragura akugucagia kwa yagere ndio matoini ni ndiragura na kuna inegene ni ukumwira ngano ta icio mundu ayamuka wene unegenire muno oiruka ngano icio kahemuka guo tondu riu igira ringi you know there is the truth yes it's only that the story is itagwo cia kill time tiri undugi no riu Mombasa ukikigwa Mombasa weru ri na ndo cia Mombasa ri yes acio metekie acio kwaja igua metagwo wadigo kana mijikenda kama kona wadigo gusino mo wa mijikenda ero mai kuheo horo asafi basi